Yo, there's a boy. Wemaga muthikirira mwiroreri wa Miaki na Membe TV gwiraga hana ho muciĩ wĩigue wĩ muciĩ yukaine ta mũrũ wa Kimani thutha wake Martin wa Janet o hamwe na Ruth wa mama gũkorwo na scandal ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere o nginya thaa ici irambĩtie last week rĩu he crusade maraki performete hau gabere ndikarĩte mũno ĩrĩa irakĩrĩ na Rev Maina wa OTC, Rev Kiongo, Reverend Dickson Mirugi na Martin wa Janet oho na ngiangi irari kigoco kia Christian Fellowship mwana wa Ngegu kũrĩa marakĩonekanire makĩnyitanĩire wega mũno tondũ nakĩona Martin wa Janet nĩ akĩhype Ruth wa mam o wega kũruta ũtangira kĩonire ta kwĩna gathĩna fulani kana gothe tondũ akĩronire maturity ya hali ya juu nĩ andũ mũtangĩkorwo kĩikaro kĩmwe na your ex tondũ hega feeling agĩũkaga we ũgakĩona atiragĩũka wega kana hihi raiya magagĩtũma magakĩmũcongoirania rĩu nĩ maũndũ no nyende gũthomera wĩigue maũndũ marĩa marakiugire itagũte kahinda ona kamwe tũrona CEO Fred arauga atĩrĩrĩ I tell you for free Martin and Ruth will end up together someday. Jerry Ann akauga atĩrĩrĩ how I wish Sami can grow up to be a man like you. Andũ makiuga ici nĩ njerũ no mende gwĩteterithia mũno hena ũngĩ arauga atĩrĩrĩ aretwo Tabi akauga the man with the account behind the guy with pink I know what you telling Martin wa Janet. Hena Mwangi Chris arauga atĩrĩrĩ kuna comment natafuta ya Madam Mukorogo hena ngĩ bado tanagĩtigwo na thutha arauga atĩrĩrĩ Martin is learning from Kiengei maturity at its best. Hena Magijeri kawa checking venye anadance akijua X hena mwangalia that ka feeling ya kuya ni maoni mado tomatikiaga wa ukiwa woni wakuni uri kukumana na video no comment how tuke wa gushare Miaki na Membe TV o ihinda ringi nitwakiumagara.